Nĩ njoketie ngatho mũno kũrĩ aikari a Lamu West constituency arĩa maraheire nafasi ya kerĩ. Nĩ manjagũrĩte mwaka wa 2017 na rĩu maranjagũrĩre mwaka wa 2022 nginya hau 2027. Nĩ ngatho ngũmacokeria na njokerie Ngai ngatho na ndĩmere nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wao kuona atĩ nĩ njagĩrĩirwo kũmatungatĩra ihinda-inĩ rĩngĩ, na ndĩmere gĩtĩ gĩkĩ o ta ũrĩa ndĩmeraga nĩ gĩtĩ kĩao na niĩ ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wao, nĩgetha hote kũmenyera interest ciao na merirĩria ma ngoro ciao. Kĩrĩa ingĩmahoya mũno nĩ mahoere Ngai na tũnyitanĩre tũgwatanĩre nĩgetha tũhote gũkũria itũra ritũ. O ta ũrĩa ndĩrahotire gũikara kĩhinda kĩu kĩa mĩaka 5 na tũrahota gwĩka maũndũ ta gũkũria itũra ritũ na njĩra ya gwaka mabarabara, ũhoro wa gũthondeka gĩthomo, gwaka macukuru, ũhoro wa gũkũria, ũhoro wa gwĩkĩra thitima, kũnyitania thitima, na ũhoro wa gũtungatĩra anake arĩa marenda mawĩra. Itanya rĩakwa nĩ atĩ kĩhinda-inĩ gĩkĩ tamu ĩno ya kerĩ ĩno hetwo nĩ ngũhota gũtindĩka maũndũ o ta macio, thiĩ na mbere gũtindĩka maũndũ ta macio na njoke ndeithie ciana, njoke ndeithie make sure that port ya Lamu ĩrĩa ĩrarĩkire gwakwo na ĩhakuhĩ kũhingũrwo nĩgetha ĩtuĩke fully operational nĩ kũhota gũkorwo ĩkĩhingũrwo na tũhote kuona ũrĩa tũgwethera ciana citũ mawĩra na aonjoria mahote gũkorwo mena ihinda rĩega rĩa kũruta biacara. Nĩ tũcoketie ngatho tondũ wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte thĩinĩ wa itũra rĩu ta gwaka bara nginya Lamu, nginya Mokowe, nginya port, ũhoro wa thitima, itũra rĩu tũtingiuga rĩhana ũrĩa rĩahanaga. Na mbali na yale ambao walikuwa wakizungumzia kupitia kwa makaratasi yao ambao wamepeleka Supreme Court kwamba sisi watu wa Kenya Kwanza tuliwaidia kura, kwamba sisi watu wa Kenya Kwanza tulikuwa tumeajiri wale watu wa teknolojia ya mitambo za kompyuta ambao waliweza wakabadilisha matokeo kabla hayajafika pale Bomas. Mimi ningependa kusema hivi kwamba ni kinaya kikubwa wale ambao wangetakana waseme ya kwamba kura yao iliibwa ama ilipunguzwa ni sisi watu wa Kenya Kwanza, kwa sababu tulienda katika uchaguzi huo wa tarehe 9 Agosti tukiwa hatuungwi mkono na serikali ya Kenya, hatuungwi mkono na mawaziri, hatuungwi mkono na baadhi ya wakubwa wa idara za polisi ambao walikuwa wanaegemea upande wa Azimio. Kwa hivyo watu wa Azimio kusema kwamba sisi tuliweza kuwaajiri watu ambao waliingia kwa mitambo ya serikali na kubadilisha kura ambazo zilikuwa zimepigwa, ni kitu ambacho si lazima mtu kwende skuli ndio ujue kwamba ni uongo na ni uongo mtupu.